Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ
cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ.
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Hihi ni uramenyerera ugima waku wa mwiri uria kwagiriire? Andu makoragwo makigieka ni mathina matiganite ma miri, makaga mundu wa kuria ciuria, na angi magakorwo na ciuria makaga makarigwo mekuria atia. Na nikio ni Wanjiru wa Wainaina ndikurehagira tabarira ya metha-ini ya ndagitari, kuria ndikurehagira ndagitari matiganite ukamoria ciuria na magagucokeria. Tabarira ino ndikurehagira muthenya wa Jumatano ciarikia kwihanda wega thinacara cia hwaini. Nani riri guterebaga njitagwo Wanjiru wa Wainaina. Eno ni Murata wa Ngai TV. Oroshini gwakia turenyitanagira nawe tukimurika maria mari magatheti-ini, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria maragithia ciande, tukanyitanira na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugiikia gabiru utongoria wa bururi, tukimurika ciegi githomo na ugima wa mwiri, tukamurika ciegi urimi gwata watho. Nyitanagira nani muciri wa Mwangi na ni Wanjiru wa Wainaina, o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarikia kwihanda wega thaa 1 cia rucini tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Kiswahili kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu akwiriire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya
muoyo nĩ mũtharaba. Maritho mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
ya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya
ciana no muikarite o nginya mukire kinogamite yuka ituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wendakikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ithuĩ pastors a Theophilas Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo kuo mweri ĩmwe mweri wa ĩtano na thimũ ya mahoya tugakorwo tukihoera andũ arĩa arwaru tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire kuma thinacara rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũkinyithĩria gũkũ Njatha-inĩ. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilas Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilas Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilas Church ũngĩũka na ibataro
nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Na ithano rĩa wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na niĩ, na nganyiha mũno na ngathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũkehokerwo wĩra mũritũ mũno wa kũruta, wa kwaria na kuga ũrĩa ũthamaki wa igũrũ ũtariĩ, na kũringĩrĩria andũ mũno mũno kwĩrira mehia na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete. Rĩu nĩ ũkũhingahingũrĩra haha, internet ĩno nĩ ĩrambabu mũno thimũ-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũingĩre mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ndoneka wega na tũkoretwo twĩna wĩra mũritũ, na ngoretwo ndĩ busy mũno ndĩ wĩra-inĩ o ũtungata, na Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ngoretwo njerete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, nĩ ngoretwo njerete mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte, na rĩngĩ ngĩcoka ngaigua nĩ ndanoga na ngaigua ndingĩhota kũingĩra rĩngĩ live. Rũcinĩ ngĩũkĩra ngaigua ndĩ mũnogu mũno, no ngakĩra Ngai nĩ thengio. Tũkũhoya nĩgetha tũrahe mawĩko ma Ngai hamwe na twanĩrĩre mũno tuge Jesũ nĩ Mwathani. Kei tũhoye. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio na ngĩgũcokeria ngatho, no ciamũkĩra nĩ tondũ nĩ ciaku. Nĩ thengio nĩ kũndeithia, nĩ thengio nĩ kũndũĩrĩra, ona nĩ thengio nĩ kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhitha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, arĩa makiragĩrĩria kĩgongona-inĩ na arĩa metagĩrĩra hatarĩ nganja, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, marathime no meke wega. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũthomithia, thomithie kĩrĩndĩ kĩa Ngai, thomithie andũ aya Ngai, na nĩgetha maigue mũgambo wa Jesu Kristo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetikĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ gũkorwo mũkĩenda kũnijũriĩra harĩ na gũkorwo mũkĩenda kũmenya kaĩ njũrĩire kũ, na gũkorwo mwĩ very much concerned. God bless you, tondũ thikũ icio nĩma nĩ nyingĩ itaingĩrĩte na nĩ tũkĩrĩ wĩra-inĩ tũkĩrutaga hamwe na inyuĩ ũyũ wa gũtungata Ngai witũ. Gaka gathimũ anga nĩ gakũrire onako nĩ karangia gaka gũkaurithia haha thĩ nĩ tũrĩthie tũrĩa twahũragwo ũguo. Ningĩ nĩ gate intaneti andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ goka wega. Nĩnda kũigua kana tũreigua nĩ njega. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩenda kũnijũriĩra harĩ. Ndikoretwo na ũru na ndikoretwo na thĩna na mũnyinyi,
no nikoretwo no tungata ugakiria njano na ndio nikigetuma urugamie ndina understand. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩenda kũnijũrĩra hali na ndikoretwo na ũru no ndikoretwo ndĩ toro ariũ na ithe witũ. Wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na nĩngoretwo ngĩcera kũndũ gũtiganĩte mathibitarĩ mũno mũno na ndithiaga mathaa maingĩ, thiaga ngahoya na andũ erĩ kana atatũ ana ũrĩa Ngai anjathĩte na ũhoro ũcio ngakinyia hau. Nĩngoretwo ngĩcerera arũaru maigana ũna mĩciĩ ndũmĩtwo nĩ inyuĩ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, angĩ nĩ aciari anyu na mũrĩ aira a maũndũ macio. Ngathiĩ ngahoya na aciari anyu na angĩ makandũma kũrĩ brothers ciao, ngathiĩ na tũkahoya, na tondũ ihinda rĩu nĩrĩrekagĩrĩrio nĩ mwene ũhoti, ũguo nĩkĩo ngoretwo nyitĩkanĩte mũno na nditindaga ngiuga kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ ti ũhoro wa kwĩyanĩka, ti ũhoro wa mwĩyonanio, njugaga ndoima na ndarĩkia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩngũnyitĩtwo ũgeni kũndũ gwĩtagwo Gacarage kũrĩa Gatũndũ, na Ngai amũrathime andũ a Gacarage arĩa manjĩrire nĩmanjĩroragĩra, maranjĩrire ira sorry, nĩmanjĩroragĩra, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩnjũĩ mamu wanyu nĩekũhona. Itũra rĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa ngurubani, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kũu guothe no ngoretwo ngĩcera ithaa rĩmwe na nditindaga ngĩanĩrĩra mũno, no nĩngĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu, Ngai amũrathime na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Arĩa mũrĩ thibitarĩ ya Kenyatta, arĩa othe maranjĩrorera, Ngai amũrathime, na arĩa ndacereire last week thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kikuyu, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo rĩrĩa mwenjaga mĩtambo-inĩ nyitĩrĩrai mũno, ndikoragwo ndĩ toro na ndirĩ na ũgũta. Rĩngĩ nĩ ngomaga rũcinĩ ngakĩria nĩ tondũ ũrĩa ndagĩtinda ndĩ mũnogu, na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Last week ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩngoretwo ngĩhingũrĩra andũ manyũmba maigana ũna, ndiagĩte nyũmba ithatũ ndahingũrĩra last week kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na ona ũmũthĩ no hakĩongereire ĩngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩngenaga nĩ kũnjĩhokera nyũmba cianyu na ciĩ njerũ, ndĩciamũre na ndĩcitĩrĩrie maguta. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo ũhotani nĩ wa Ngai na hinya witũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũbanganĩte nao mũthenya wa Monday gũthiĩ kwamũra mũgũnda ũrĩa maraka cukuru. Ngai amũrathime na wĩra ũcio wothe nĩ mũthiru na Ngai nĩ ahotanĩte. Na nĩngenaga rĩrĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja mũkĩ-invest na mũrathimĩirwo moko-inĩ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngera Ngai tu atũrĩa mũririkanĩte na mũtũre na inyuĩ mũtĩte kĩgongona. Mũtikanatonge ta mũthuri ũngĩ watongire moko-inĩ ma pastor ũmwe, agĩcoka agĩthiĩ akĩmwĩra gũkũ gwaku gũtirĩ parking, rĩu nĩ ndathiĩ gwetha kanitha kũrĩa kwĩna parking.
nginya ona ngari iria ciapakagwo, nginya ona we mwenyewe nimerigirwo, maguta matinyararagwo na matihuthagio. No nĩ ndaririe nake ngĩmwĩra mũraithe witũ tondũ nĩ ngwendete, ciugo icio werire mchungaji na niwe wakũhoire akĩhonoka, niwe wakũrathimĩire biacara ciaku, ũgĩcoka ũkĩmwĩra atĩ wathama kanitha tondũ kanitha gake gatirĩ na parking, na nĩ wakĩgũra ngari ĩmwe igĩrĩ. Nĩ tuonagio rũkũngũ nĩ acirika aitũ, ona arĩa manathiĩ gũtirĩ mũndũ ũtathiĩte na kĩrathimo, ona okorwo nĩ gĩa karamu, ona okorwo nĩ kĩa itata rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩgĩtũra ũkĩohete andũ, no kwaga kwaria nĩ kwega, gũkira nĩ kwega. Kũrĩ arĩa njũĩ makirire na makirĩte nĩ tondũ roho wa gũkira nĩ mwega na ndũtuagĩrwo cira nĩ gũkira. Ngai witũ mũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio othe makĩrathimĩtwo na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mwanjaga rĩngĩ mitandao-inĩ na ndĩrĩ o mawĩra-inĩ manyu, na nĩ kũrĩ kũndũ ndĩrathire ona kũrĩ na mũrimũ, ndĩranyitwo ũgeni ũramakia, na ũndũ ũcio ũratũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Na andũ meciragia kũnyitwo ũgeni hihi harĩ mũhunjia nĩ mbahaca. Nĩ kũrĩ kũndũ Paulo athire nginya andũ makamũragia tondũ nĩ mwathiĩ rĩ, tondũ nĩ mwainũka rĩ, mũgacoka na gũkũ gwitũ rĩ, tondũ wa wendo ũrĩa andũ acio marĩ naguo. Paulo akĩmera nĩ tũgũcoka o narua wendi wa Ngai wakinyanĩra. Ndĩrona kĩndũ kĩega ariũ na arĩ ithe witũ, ta wendo ũrĩa andũ manyonetie, na nĩ njũĩ nĩ ndĩmwendete onani. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ ira nĩ Ellen Muchene, tũtingĩhota gũtinda ithuothe tũgĩkwĩra nĩ tũkwendete Bishop tondũ tũrĩ aingĩ mũno arĩa tũkwendete, na nĩkĩo mũndũ makwanyu mĩciĩ thiaga ihenya na ngaruta wĩra ũrĩa mwahe. Na mũrĩ aira ndirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ndĩndetie tigiti kana ngamwĩra njĩkĩrĩre ngari maguta. Kwanja ũhoro wa mũrimũ gũtirĩ mũndũ ndĩndera ndigũthiĩ tondũ ndirĩ na maguta. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ mekĩrithagio nginya bando cia thimũ, na ũnjĩkĩrĩre 200 nĩgetha ngathiĩ ngĩkũragia njĩra. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ aira ona inyuĩ mũndũmĩte gũthiĩ kũhoera aciari angĩ, brothers ciao na sisters ciao, ndirĩ mũndũ ndĩndetia tigiti. Ona ndirĩ mũndũ ndĩndera atĩrĩrĩ twathiĩ na andũ erĩ kana atatũ na o mũndũ nĩ 1,000 kana nĩ 5,000 kana nĩ 5,000. Ngai nĩ andutĩte mĩtugo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko twekĩrĩrwo twerwo thĩinĩ wa Tũmwo 18 kwambĩrĩria 20 atĩ na rĩrĩa mamũhoire aikarange nao ndaigana gwĩtĩkĩra, no akĩmoigĩra ũhoro akĩmera atĩrĩ Ngai endarĩ ndaya kũmũcokerera rĩngĩ. Agĩgĩthiĩ ahaicĩte marikabu akiuma Efeso. Wendo ũyũ nĩ ndĩrawonire kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga na Gacarage, na akinya Kaisaria akiumĩra marikabu kuo akĩambata agĩthiĩ kũgeithia kanitha, agĩcoka agĩtherera agĩthiĩ Antiokia. Tarekei ndĩmwĩre nyitĩrĩrai na mahoya, nyitĩrĩrai wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya na mũtikanoge, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai areka. Na he hĩndĩ ĩmwe ndĩ thabarĩ-inĩ ngĩthiĩ itũra rĩa Sagana, ngĩũria Ngai na gũkũ ndorete rĩ, nĩ ndĩramenya kũrĩa ndĩrathiĩ ũnyite wega, na gũkũ ndorete ndathiĩ kũ?
ndirenda Ngai twaranirie na guku ndorete ndathiĩ kũ ndathiĩ itũũra rĩa Sagana ndathiĩ gwĩka atĩa nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesũ he mwanake ũmwe ndĩrahoire nake itũũra rĩu rĩa Gatũndũ na aciari ake mararĩra mũno tondũ tiwe ndĩrathiaga kũhoera na ndĩramũkorire bara aikarĩte thĩ akĩrĩa kĩgwa niwe ndĩroririe njĩra kwa nyina wa ng'ania nĩkũ na tareke ngwĩre aranjĩra atĩrĩ handũ hanjĩre kwa nyina wa ng'ania nĩkũ aranjĩra we ũkĩrĩ mũhunjia we wĩ mũhunjia wa TV-inĩ nĩnguonaga na matondũ nĩwoka gũkũ no ngũhonoka ndamwĩra kĩingĩre haha ngari tũthiĩ Bwana asifiwe sana ona mũthĩ ũyũ rĩ andũ matiretĩkia atĩ mwanake ũcio nĩ muohore te ndangĩhonoka ndĩreriũ nĩ mũtumia ũcio ũyũ na wamũhoera ndangĩhonoka tondũ bangi iria ciĩ mũtwe wake nĩ nyingĩ gũkĩra thakame yake mũtumia mũciari biũ ndĩramwĩra cindo tarĩ ũyũ ũtũmaga nyue bangi tarĩ we ũikĩtie roho wa region thĩinĩ wake Bwana asifiwe sana no mũthĩ na kĩndũ gĩthagetha 11 nĩ ahũrĩire thimũ aja mũtungatĩri nĩ no ndũretie Jesũ kuma ira tie ndĩragucia kĩndũ ndĩrang'ara ngetia maĩ ndĩyũmĩrĩirie piũ ndamwĩra wĩyũmĩrĩrie brother nĩngagwetha mande Bwana asifiwe sana ĩtamaka mũndũ agĩkwĩra bangi iria ũyũ anyuĩte ndangĩhonoka tondũ nĩ nyingĩ gũkĩra thakame yake na nĩ mũtumia ũciarĩte wanaigua ruo rwa gũciara itoĩ kana nĩ gũthĩnjirwo kana agĩire nomo nĩ kũkwĩruo mũno nĩ nomo kana nĩ cesarean nĩ sichui to kwĩmĩaria ngĩngĩario rigwo ũyũ nĩ aciarĩte ũguo ariũ na arĩ ithe witũ wĩra na gũkũ nja nĩ mũingĩ wĩra na gũkũ nja nĩ mũingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 tigagai kũra kanitha tondũ nĩ mwanjaga nĩ mũkorio tondũ nĩ mwetĩkĩrire gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri na mũgĩtuĩka kwamũrwo mũtuĩke atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra ũguo rĩ waigua ngĩkwĩra niĩ ndirĩ toro ithe rĩrĩa ndakoma ndimwĩraga ndĩ toro ngĩthiĩ rĩrĩa ndacererwo ndimwĩra nĩ gũcererwo nĩ gũkoma ngomire nĩ kũrĩa ndĩrarĩire mũno Bwana asifiwe sana nĩ gũkorwo ngiumagara matũra kwa matũra na nĩ bangĩte ũndũ ũcio na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra na nĩ ekũhe rũgendo rwega na ndithiaga kũndũ itetĩkĩrĩtio nĩ Mwathani ndiĩtũmaga nĩ tũkaria nawe ngakwĩra reke hoe oni no nĩngũkũhũra thimũ ngakwĩra rĩu nĩ ngũthiĩ njĩrĩra njĩra no ti ũnjĩre ndĩrenda atĩrĩrĩ ti ũnjĩre ũrĩa ũrenda ũthiĩ no thiĩ rũciũ thaa 4 ũkorwo wĩ mũciĩ we ndirĩ kĩmwana gĩaku kĩa wĩra ndirĩ sapa boy yaku tondũ kũrĩ andũ marendete kwĩmenyeria ũguo Bwana asifiwe sana menya nĩ rũtha hoyaga na ingĩtĩkĩrio gũthiĩ ngathiĩ ũkamenya nawe wĩ mũtĩĩkanu na ũkamenya nawe wĩ na ngwatanĩro njega na Ngai Bwana asifiwe sana
ukamba kuhoya muno ona utaritie. Ni kuri mutumia ungi ngucerera no cio ni roho wa Ngai wathanite na ni ngumucerera na ni guthi kuhoya nake athagathage andu ao, athagathage family yao. Ni ndimwiraga ni njiraga andu family yaku yetikira ni ndina problem na ni njiguithikire undu ucio mwari wa ithe witu nitakutembelea. Tajikira message iyo Lucy nigetha umekire online watu waione nigetha tugie kiriko na inyui. Tugie kiriko na inyui na tugie ngwataniro na inyui. Mekire YouTube-ini nigetha drama mithome. Nigetha ndina inya ndina message cinya no gwikire yo tondu ino niyo ndeithitio guthii gucerera family yo. Hello man of God, praise God. My name is Mary Muthoni Mirengo. In 2023 have been suffering from a chronic heart failure, a condition that has significantly affected my health and daily life since last year. In me, I unfortunately suffered from stroke. Pray for me. I have faith nitapona. Niga na megwitikania nani Mary Muthoni Mirengo ni kurugama kuruta wira kuga Yesu ni mwathani. Ni wangapi watakubaliana na mimi? Ni ihinda riu ria wira, ni ihinda ria ciiko, ti kuga na kanua. Uyu ni ndimoi tutiri twa meet no riria thomire message ino na riria hurire thimu ndamwira nyandikire message nigetha ndikae kuriganirwo ndaigua undu ucio ni ndaiganira na ni nguthi kumwetha ndegutinda agiuka nitaenda kutafuta yeye. Ndenda tuiguanira ta kanitha kana ta kigongona kia Ngai tondu undu wothe mwitikanirie guku thi ni mwitikanirie matu-ini. Bwana asifiwe sana. Ndu ndawikira nigetha mutigakuage ngoro riria mwanjaga tondu kundu kungi ni kuritu guthie ona micii ya andu no kuritu tondu mirimu ingi ni ya magongona maritu no thia kurwa na maroho matiganite na ni undu urabatara mundu akorwo eiguite ni mundu akorwo emenyete netaukitwo. Bwana asifiwe sana. Agikorwo niranyitanira nani undu-ini uyu ndukanoge ni kunyitirira na mahoya, ndukanoge na ndugakue ngoro. Na ni njui Ngai witu ni egwika maundu mega. Nigana twitikaniirie ati Ngai witu ni ahonanagia. Nigana turetikaniria nao ati mirimu ino ni guthira kwa hinya wa thakame ya gaturume. Taikarai mwiguite na mwimenyete
kigongona-inĩ kĩrĩkũ na ũrie Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire njigue kaba itangĩaiguire gĩthomo gĩa tirĩrĩri bũrũri nĩkĩ gĩatũmire njigue ngĩtua ithana ũrĩa wĩra wa Jehova kaba itangĩaiguire ngĩtua ithana ũrĩa wĩra wa Jehova nĩkĩ gĩatũmire na nĩ ũĩ andũ aingĩ anyu mamenya ũhoro wa tirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova nĩ mamũkiririe ũndũ ũcio na hinya mũnene mũno na makĩũrutĩra igongona maritũ mũno ũguo andũ aingĩ anyu nĩ ũgĩ Bwana asifiwe sana na magĩka maũndũ maritũ mũno na njĩra Ngai ũndũ ũyũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũmaguũrĩirie ona ti niĩ ndĩmandĩte andũ makĩũhĩga na makĩmenya nĩngũrutĩra ũndũ ũyũ mbego nĩngũrutĩra ũndũ ũyũ igongona rĩtwa rĩrĩ kũrĩ wanjĩrire niĩ rĩtwa rĩrĩ ndikũrĩoya o ũguo nĩngũrĩrĩhĩra thogora makĩnjĩra twarũgama ta Daudi makĩnjĩra ndarũgama ta Daudi akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo ndikwenda marĩtwa ma tũhũ nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩrũme Bwana asifiwe sana na ngĩmera nĩ ngatho na mũrĩ o woro-inĩ no ndĩrakĩmuona na akiuga ũũgĩ ũcio nĩ wa Ngai tarekei ndĩmwĩre kwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ bata kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ bata he kiumia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru no kiumia kĩmwe ũguo na nuthu kana igĩrĩ ndahoeire ciana ngĩnoga ngaiguaga nĩ thirire na Ngai agĩtũma mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo George tũkorwo nake kũrĩa Njatha-inĩ na Ngai akũrathime mũrũ wa ithe witũ tũkĩaria nake mũno akĩnjĩra ĩnũĩ andũ matigũtaũkagwo andũ rĩ matigũtaũkagwo korwo Ngai no aguũrĩrie andũ korwo andũ no mende kũguũrĩrio nĩ Ngai mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na wĩyo andũ mangĩkena mũno ngĩmwĩra andũ nĩ mamenyerire na nĩ ũgwati tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ ndigũgĩtinda ngĩkĩaria haha Bwana asifiwe sana thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter 24 verse 24 atĩ nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩ aca no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩwe o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ ndingĩrutĩra kiugo gĩkĩ nĩ ndĩmũthomeire maita matangĩtarĩka ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ onakĩ ndĩrĩrutĩire thogora he mũtumia ũmwe wanjĩrire ndingĩtica na ndingĩgeria kwamũkĩra rĩtwa rĩrĩ ndikwĩikia thĩna-inĩ ngĩkĩra Ngai nĩ thengio itarĩ kĩndũ onakĩ ndĩrĩrutĩire Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia betha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga tekĩra raini ĩyo ĩngĩ
nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano, na tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Tũrĩ kwĩna mũrimũ mũũru mũno wa ũiru. Na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria, mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Kũrĩ atongoria amwe anyu mekũgerera ruo-inĩ na maikio thero na mahingĩrwo. Na wandĩke ndĩti ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ. Kũrĩ atongoria mwanyu, anene a ciama, na ũhoro nĩ ũkũigua mĩtambo-inĩ, Njeragia Kario, nĩ ũkũigua anene a ciama mekũnyitwo na magererio ruo-inĩ na mahingĩrwo, na kũrĩa mwanyu megũkena na kũrĩa mwanyu megũthiĩ maru-inĩ. Ũrĩrai marakara ma Jehova, thaithanai nĩ tondũ wa bũrũri, nĩgetha ũru ũrĩa ũrĩ kuo ndũkae gũkinyĩrĩra njiarwa na njiarwa. Twĩ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, andũ matarĩ na tha, andũ matarĩ na andũ mekũmabinga kana andũ mekũmoria ciũria kana andũ mekũmoigĩrĩria. Na hau nĩho tũrĩ, na tondũ we nĩwe mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, kana nĩ warĩhĩire rĩtwa rĩrĩ thogora kana ndwarĩrĩhĩire, ithanwa rĩa wĩra wa Ngai tondũ nĩ werĩ, kana nĩ warĩhĩire rĩtwa rĩrĩ thogora kana ndwarĩrĩhĩire-rĩ, na nĩwe wĩna hinya wa kũng'aũrania mbarathi na mũmĩhaici-rĩ, ũreciria atĩa maũndũ-inĩ maya? Ndutige gwĩtua mwana mũnyinyi, ndũgimare. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, nĩumĩte kĩrathi-inĩ kĩu gĩa gwĩtwo mwana hĩndĩ ĩngĩ. Kaĩ ngũtũra hunjagĩria andũ mataragimara? Akĩrĩ o nginya meciria magimare, akĩrĩ o nginya ngoro igimare, akĩrĩ nginya ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgimare. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa wĩ nja nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na ndakwĩra ũguo ndĩnyihĩtie mũno. Atirĩrĩ bũrũri mũtirĩrĩre bũrũri na mahoya, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩritũ ya kwagagia atongoria othe a ciama cia ũregani, angĩ manyitwo na mahingĩrwo, na Ngai ahete nginya marĩtwa mao. Na tondũ rĩtwa ndĩmagwete-rĩ, ũrenda ndĩmagwete nĩkĩ? Ũrenda ngũkenie kana ngenie Ngai ũrĩa ũheaga ũhoro? To mũkuona matukũ nĩ megũthirĩrĩkĩra 90, mũtonete maũndũ mamwe makĩhinga na maitho manyu, mũtonete maũndũ mamwe mũkĩigua na matũ manyu, na mwageria kuga mbu mũtikũiguo, mwageria gũkaya mũtikũiguo. Ngai witũ nĩ amũteithia mũno. Hinya wa kĩgongona kĩrĩa ndungataga, hinya wa Ngai ũrĩa ndungataga nĩ mũingĩ gũkĩra meciria ma kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome maandĩko maya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3:1. Na niĩ-rĩ, ariũ a ithe witũ,
ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mũciarĩre mĩcirĩrie ya kĩroho, ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩroho. Ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ, ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. Nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanuko ndamũheaga. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa, ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. Nĩ ngũcokera rĩngĩ maandĩko macio, na nĩ maandĩko very powerful. Nĩ ngũmacokera rĩngĩ, na nĩ kiugo kĩega thĩinĩ wa Akorinitho. Nĩ ngũgĩcokera rĩngĩ, Akorinitho wa mbere 3. Nĩ mũthikĩrĩirie, na niĩ rĩ, ariũ a ithe witũ, ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩroho, ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ. Githĩ mũtikĩrutĩtwo mũkoima kĩmwĩrĩ-inĩ, ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. Nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanuko ndamũheaga. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa, ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. Ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. Nĩ mwaigua ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo akĩarĩria kanitha wa Korinitho, na nĩ ũmwe wa makanitha marĩa marĩ manene mũno, marĩa Paulo acerire maita maingĩ, na marĩa aririe ciugo nditũ mũno. Ngai amũrathime. Niĩ rekei ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, na thiũrũrũke kũrĩa Ngai witũ ekwenda thiũrũrũke, na kũrĩa Ngai witũ andeithia, ndaigua nĩ ngũkinya kuo ngakinya kuo. Ona ndatĩra mwaga kuonekana woro-inĩ repeat-inĩ no wega, muonekana no wega, mworũra no wega, mũgetha kũrĩa kwĩ life, tondũ nĩ toguo kiugo kĩoiga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3 laini ya mbere. Mũndũ mũgima nĩ mũgima, mũndũ mwana no mwana. Mũndũ wĩna mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ ndũngĩmũiganania na mũndũ wĩna mwĩcirĩrie wa kĩroho. Nĩ irio iria ndĩmũhete, nĩ inyuĩ mũĩ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Kĩrĩa ndĩmũthomithĩtie, tigai kuga na kanua, tũrabatara kuga na ciĩko. Kĩrĩa ndĩmwĩrĩte mũkaigua rĩ, nĩ mũiguĩte, na mũtingĩhota kuga mũtiguĩte, nĩ mũiguĩte. Ngai nĩ atũhithĩte mũno na nĩ atũtharĩte mũno. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩmũtwarithĩtie wega mũno ũrĩa Roho wa Ngai andeithirie, na ũrĩa andeithĩtie igũrũ rĩa mwaka ũyũ, na ũrore maũndũ ũrĩa marathiĩ, na ũrĩa Ngai aratwarana na ithuĩ, tondũ ti ũndũ wa kawaida gũkoragwo na thimũ icio tũrakorwo nacio monthly prayers. Tarĩu tũrahoera mawĩra, andũ aingĩ no mekũhũthia, andũ aingĩ no mekũnyarara, andũ aingĩ no mekuga twagĩthiĩ atĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Nĩ thĩna waku. Mũrango rĩ, rĩrĩa ũkũhingwo rĩ, ndũkoiga ndwaiguire. Biacara cianyu nĩ ikwerekerwo, ariũ na ithe witũ na waigua ngĩkwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ũkai tuhithe biacara citũ kĩgongona-inĩ, tuhithe mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, ona kũrĩa twandĩkĩtwo na kũrĩa tũigĩte mawĩra. Inyuĩ
ukai tuthaithe Ngai hamwe. Ukai tuhoe Ngai hamwe, tuhithe mawira maitu, tondu mwaka ndamwire ni mwaka wa guthaithana na ni mwitikanĩtie nani kuma Januari totorogirie mwaka tuingirite Manthel Players tukihituka kigeranio kia mbere. Andu aingi anyu matiagwire kigeranio kiu. Bwana asifiwe sana. Na ndiui kana ni urona maundu macio ndirakwira na kana urataũkwo atia, kana uri haha thiini wa Korintho wa mbere 3 kwambĩrĩria 1. Ukwenda irio cia ngimo kana cia ndanuko? Wetereire ki? Bwana asifiwe sana. Ni ati ungiwetereire ndwithomere kiugo gĩkĩ twaheo nĩ Lucy. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Ni ati ungimwetereire? Tanyandĩkĩrai maũndũ marĩa tũhoire mahinda macio mathirĩte. Tũrorete rita rĩa kana na mũthenya wa kana rĩathani rĩa kana riugaga atĩa? Ririkanagai mũthenya wa Thabatũ na mũwamũrage. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa kana. Tũithaithana rĩa kana, na ithaithana rĩa kana irio cianyu mĩgũnda yanyu githĩ ti kũrĩa mũkĩrĩmaga na kũrĩa mũkĩrutaga irio irorete gũikio rogi, irorete kũninwo, irorete kũhatĩrĩrio na kũhahanywo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mũiguaga na inyuĩ mwathĩkaga, rekei tũthaithe Ngai. No ũngĩririkana Januari twathaithanire nĩ ũndũ ũrĩkũ? No ũngĩririkana February twathaithanire nĩ ũndũ ũrĩkũ? Okay, twathaithana Januari nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo? Twathaithana February nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo? Twathaithana Manthel Players ya mweri ũyũ tũrĩ tondũ gũthira ũragĩthira na nĩ twagĩtũnganire nĩ maũndũ marĩkũ tuonete? Githĩ to ũratwarana na maũndũ macio mothe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thama 28, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Ta twĩkĩrĩre gũcokerithia Maathani 5. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta na nĩ ndakwamũrire na ngĩgũtua mũtiirĩrĩri bũrũri. Nĩ ndakwamũrire na ngĩgũtua ithenya rĩa wĩra wa Jehova. No rwĩmbo tu, kanua. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 5 kwambĩrĩria 1, nake Musa agĩgĩta Aisiraeli othe akĩmera atĩrĩ, inyuĩ Aisiraeli aya, ta thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira marĩa ngũmũhe ũhoro wamo, mũkĩiguagĩra na matũ manyu ũmũthĩ, nĩguo mũmerute na mũmenyagĩrĩre nĩguo mũmekage. Ta thiĩ na mbere. Jehova Ngai witũ nĩ arĩkanĩire na ithuĩ o kũu Horebu, kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu. Na kiu kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Jehova ndarĩkanĩire na maithe maitũ ma tene, no rĩrĩ arĩkanĩire na ithuothe, o ithuĩ arĩa twĩ muoyo gũkũ ũmũthĩ. Jehova aririe na inyuĩ mũroranĩtie mothiũ kĩrĩma-inĩ,
mwaki-inĩ thĩinĩ. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka Jehova na inyuĩ, njĩtĩkĩriai ndute wĩra ũrĩa wĩ wakwa, no mũtikae kũnjoha na gĩtĩ gĩkĩ kana na mĩtambo ĩno, nĩguo ndĩmũmenyithie ndeto cia Jehova, nĩgũkorwo nĩmwetigagĩra nĩ ũndũ wa mwaki ũcio. Ningĩ mũtigana kwambata kĩrĩma-inĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Raini ĩyo ĩngĩ, rĩathani rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Rĩa gatatũ, ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngũiguĩra andũ ngiri na ngiri itha o harĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Thiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Menyagĩrĩra, rĩrĩ nĩ rĩathani rĩa kana, menyagĩrĩra mũthenya wa thabatũ ũwamũrage o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire. Tũkinyie hau, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte rekei tũũrute. Mĩrango ĩrĩa Ngai ahingũra rekei tũmĩgerere. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, na Ngai amũrathime mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno rĩ ciumaga kũ? No ciumire harĩ Jehova. Kũhonania kumaga kũ? Kumaga kũrĩ Jehova. Mĩrimũ ĩmwe rĩ mũmenye nĩ ya irumi, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kũigua maathani 10 ma Ngai. Ngai tũrekere. Na mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte nĩ tondũ wa waganu witũ. Ngai ũtũhonie no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũthenya wa ira nĩndĩrahoire ihoya rĩa ruo handũ ndĩrarĩ. Ndĩrera Ngai, ndũkanoimie andũ aya muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Nĩ njũĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũgatũngana nawe ũthiũ gwa ũthiũ, tondũ ndĩ mũndũ na njĩkaga ũrĩa mũndũ ekaga. No Ngai ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ndũkanoimie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya manyumaga thutha na mathikagĩrĩria. Ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Ndĩrera Ngai ũkĩgĩra kanitha. Nĩndaririkana ndĩrarĩ njatha-inĩ ũkĩgĩra kanitha ndagĩka nyinyi mũno, ũkĩgĩra kanitha Jesũ gatũririkana wacoka, ũkĩgĩra kanitha ũtũririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha. Nĩndona nĩ mwanyandĩkĩra ũrĩa tũthiĩte. Wanjiru Njahĩ atwĩra atĩrĩrĩ, 1 January Genesis 26:11, Isaka kũhanda na riũa na kũgetha na riũa. 2 February 1 Kings 19:1, kũigua mũgambo wa Ngai. Amen. March Isaia 29, Isaia 29 kwambĩrĩria 1, kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Taigai maũndũ maya, taigai maũndũ maya. Nĩ ngatho mwarĩ wa Ithe witũ Wanjiru, Ngai akũrathime. Na arĩa angĩ othe mũige maũndũ maya. Tareke wona tuima thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kũhoera mawĩra maitũ, wĩra ũcio ũrutaga na moko maku, biacara ĩyo ũrutaga
Ngai nĩ andeithĩtie ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, mũtigate maũndũ maya. Ũrore wone atĩrĩrĩ, nĩ tũgethete hĩndĩ ya ũgwati, nĩ tũgethete hĩndĩ ya mũtino, nĩ tũgethete hĩndĩ ya riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguĩte mũgambo wa Ngai, nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai, kana no ũrathiĩ na mbere na kũweterera na kũũthikĩrĩria? Nĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai nginya hau tũkinyĩte? Rĩu rĩ, tarekei tũhithe mawĩra maitũ tondũ nĩ mehĩtire. Ndakwĩra ũrĩrengagwo tax, atũrĩrengagwo kĩ? Tax, nginya nyeni icio ũragũra, nginya mĩrukĩ ya gwĩkĩra ngari pumzi ũrĩrengagwo tax, nginya tũiga ngio tũguo ũrugagĩra andũ bara-inĩ. Nginya mainabu macio ũthiũrũrũkagia. Muona nduka ĩyo ũigĩte ya kũrata nguo, gũcokereria nguo uthi na gwĩkĩrĩra andũ tũkuo iraka, ndiũĩ kana iraka no cigĩkagĩrwo, nĩ kũrokwo, nĩ gũkũkwo. Bwana asifiwe sana. Twatigia rĩrĩ kũintroduce ũhoro wa kũrĩhaga parking gwaku mũciĩ. Amen. Ũrĩrĩhaga parking nginya wĩ gwaku mũciĩ, ũgathiĩ ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩha igoti tũtingĩkĩrigia andũ marĩhe, no nĩ rĩgakĩrĩhwo na rĩkoneka ũrĩa rĩreka. Rĩkarĩhwo na mbeca ici igĩ ikaiywo ikaboro igekĩrwo mĩhuko-inĩ ya andũ. Ithuĩ rĩ, tarekei tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na mũnyitĩrĩre mũno nĩgetha ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraria na amwe anyu makĩnjĩkĩra hinya, makĩnjĩra nĩ tũkũhoyagĩra, nĩ tũgakũnyitĩrĩra mũno, na mũhithe mũno tondũ nĩ ngwaria. Haleluya. Wakati wa kuongea umefika. Ni dhidi ya mwira. Wanatongoria ciama noko nĩ kĩama gĩa atumia. Onako wĩ ciarĩndĩ wa mĩrĩngo ũraũthi wĩmenyerere ndũkeigue wĩ thĩinĩ. Haya, Ngai arogocwo. Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũheagwo ũhoro nĩ Ngai. Ngai ũrĩa njathĩkagĩra nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Njĩragia rĩmwe ngahũta maita merĩ ndamenya ũndũ ũrĩa wĩho. Rĩu nĩ ndahũta andũ a Ngai. Na tũrĩ ona rũgendo tũgĩthiĩte na nĩ rwega. Hallelujah. Ũguo ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya, na we wĩ gĩtanda-inĩ wĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wĩ witũ. Wĩtĩkie kwĩ Ngai ũhoranaga. Kwĩ hĩndĩ Jesũ Kristo atwarĩirwo
mundu warogoyaga. Mundu ucio warogoyaga ri ni rurimi rwarogoyaga. No Jesu ahutirie ku. Uguo ciĩga citũ ciothe cia mwĩrĩ nĩ ndwaru. Rekei twĩhoke Jesu atuhutie mwĩrĩ wothe nigetha tũhote kũmũtungatĩra. Macio moimo maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wamo tũkĩaria tũkĩ-prepare, na ndagũthomeire maandĩko ngĩkwĩra maũndũ macio twaragia twĩkire me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na no nyende ũndirikanie kana nĩ ũririkana. Nĩngwenda kũmenya kana nĩ ũririkanaga ndagũthomeire Thaburi ĩrĩkũ, ũhoro wa kwamba kwarangia maũndũ marĩa twambaga kwarangia ma ũira. Ndagũthomeire wega mũno. Niĩ rĩ ndingĩũria maũndũ maingĩ maku tondũ nĩ ngũrutĩte. Wakorwo nĩ ũrutĩkĩte rĩ, githĩ tũtiĩkĩrĩrwo kiugo hau? Githĩ ndiathoma kiugo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3? Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya kana ũkua maũndũ o ũguo for granted, kana ũigua kĩhunjio kĩa ũmũthĩ ũkaremwo nĩ kũ-implement ũndũ ũcio ũkoima, ningĩ ũgetera kĩngĩ kĩa rũciũ ũndũ ũcio ũkoima. Tũtingĩtuĩka akwaga kũiga stoko. Na rĩrĩa ũigua mabuku ma kĩririkano rĩ, nĩ ũbatiĩ kũgĩa na meciria ma kĩririkano. Githĩ ti mohorire Moridekai mabuku ma kĩririkano? Ibuku rĩa kĩririkano kĩrĩa rĩatũmire Moridekai anenehe na atuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ Hamani Mũhamedatha. Gĩkuũ gĩake gĩgĩthata. Nĩ ibuku rĩa kĩririkano. Kaboririkanaga maũndũ mamwe ma marĩa ndĩrakwĩra kĩndũ 75%. Na nĩ ũgũcharĩnjwo nĩ tondũ wamo. Ndũgaciete ndũgũcharĩnjwo. Ũrĩa ũgatũokĩrĩrwo nginya nĩ ciana ciaku. Ũrĩa ũgatũokĩrĩrwo nginya nĩ mũthuri waku na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Mariko 7:32 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13, makĩmũrehere mũndũ gĩtaigua na warogoyaga, makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko, nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtonyia ciara matũ. Ciara cirokĩra hana rũrĩmĩ, matũ marokĩra hana rũrĩmĩ kũrogoya, tondũ rũrĩmĩ rwĩ rũrwaru, mwĩrĩ wothe nĩ mũrwaru. Nigetha kiugo kĩhinge atĩ kĩĩga kĩmwe kĩngĩthenga, mwĩrĩ ũcio ti complete. Akĩmũtwara keheri-inĩ agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio, agĩtua mata, akĩmũhutia rũrĩmĩ, akĩrora igũrũ, akĩhomoka, akĩmwĩra Efatha, ũguo nĩrĩ hingũka. Bwana asifiwe sana. Hingũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩ itũ yothe nĩ hingũke. Na Ngai witũ onekane. Ngai arokũririkana toguo ndakwĩra ũgĩage na meciria ma kĩririkano. Toguo Ngai aririkanĩra Moridekai. Na nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ mũno, na ngwĩciria tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mĩaka ĩyo mĩthiru, twambĩrĩrie na ibuku rĩa Esteri 6, korwo no mũririkane. Ibuku ritũ rĩa mbere gũthoma twambĩrĩrie Esteri 6, ngĩcoka ngĩmwĩra ĩhĩ rĩu tũgũcoka nĩ Esteri 6 kana nĩ Danieli 6, tũgũcoka tũrĩambĩrĩrie kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Esteri nĩtũthomete rĩothe, rĩa Danieli nĩ gũcokera rĩngĩ, nĩtũthomete kũguũrĩrio. Ũguo Ngai nĩakoretwo hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nake agĩkiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio, nake agĩthomerwo maũndũ marĩo. Hakĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moridekai
nĩ ũimbũrire ũhoro wa Bigithani na Teresu. Aya nĩ oragani, Bigithani ici na Teresu ici. O andũ acio macarĩtie njĩra ya kũraga Ahasuerusu mũthamaki. Nao erĩ marĩ athiritũ ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa arĩa maikaragia mũrango. Marĩ magocimenio ta mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Moridekai ũcio aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ, ona kana ũnene, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekire? Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekirwo. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, nũũ wĩ nja? Ũyũ nake mũrũ wa mũragani ũgwĩtwo Hamani. Nake Hamani agĩkorwo nĩ hĩndĩ atonya nja ĩrĩa yanyumĩrĩra ya na nja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akarie na mũthamaki ũhoro wa gũcuria Moridekai mũtĩ igũrũ ũcio athondekithĩtie nĩ ũndũ wake. Nawe Hamani nĩ woka mũno. Nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, mwĩrei atonye. Tondũ ũcio Hamani agĩgĩtonya, nake mũthamaki akĩmũria ũũ, mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia rĩ, nĩ atĩa ngĩkwo? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩũria na ngoro atĩrĩ, haleluya, nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩ hihi mũthamaki angĩenda gũtĩithia tiga o niĩ? We nĩ gĩkuũ gĩa thata kĩa hoi Ngai, gĩkuũ kĩa hoi Ngai no gĩgũthata. Nake Hamani agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũtĩithia rĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igĩrwo, onayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga o ĩyo ĩkagĩrwo tanji ya ũnene mũtwe ĩgĩrwo. Tondũ nũngĩ Hamani araheana maũndũ manene, tondũ areciria nĩwe. Nacio nguo icio ona mbarathi ĩyo itwarwo ineo mũndũ ũmwe wa anene aku ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩgetha mũndũ ũcio ũkwenda gũtĩithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe, acoke agacerio njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo, naguo ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũndũ e mbere yake. Kuguo ũũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia kagwo, ugai ameni. Ihinda nĩ ikinyu, Ngai witũ no egũtũtĩithia. Taina maũndũ ma thoni. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩ, thiĩ narua wohe nguo icio woiga cia goro iria mũthamaki amenyeretwo nacio, ona mbarathi ĩyo o ta ũguo ugĩte, ũcoke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. We ũngĩigua atĩa? Menya ũreke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio mothe ugĩte wage gwĩkwo. Kei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13. Bwana asifiwe sana. Haleluya, nĩtwathiĩ wega. Ũguo maũndũ macio twambaga gũthoma tũthomaga magatũhingũra meciria, tũkaririkana kũrĩa tumĩte, kũrĩa tũrorete, wĩra ũrĩa tũraruta. Maandĩko macio makoragwo mehothĩ, maũndũ macio nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthomaga twĩ ngwatanĩro na tũkanyitanĩra nawe twĩ ngwatanĩro na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, nĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo twĩtĩkĩtie mũno, na tũkorwo tũmenyete twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Mũthenya wa Sunday nĩ ngakorwo kũrĩa njatha-inĩ, na andũ arĩa tũkĩarĩtie nao magagĩũka nĩ twarĩtie, no nyonaga andũ thutha wa service ndũgoke hau kũngia itambĩrĩirie gĩthomo, ndũgoke kũhĩnga nĩ twarĩkia kanitha, nĩguo tuonaga andũ ũkorwo ũkinyĩte thaa 4 nĩ mũkangora. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 na nĩtũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no ndakwĩra ũgĩage na kĩririkano na ũkaririkana maũndũ marĩa twaria, marĩa twiga, na ũkamaringithanagia na maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkonekana maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ akaheo ũgooci. Thĩinĩ wa raini ya 7 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 raini ya 7 ĩroiga atĩrĩrĩ: githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ-rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ona na ona, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa ũragũranĩri wa maheni. Nĩ mwĩ andũ arĩa mũthia mamũragũrĩre makorwo makĩmenya nĩ kũmũhenia maramũhenia, no getio ngũkũ njirũ na ndune na ya hwaiti. Nĩ mũrĩ mwetio ya hwaiti arĩa manathiĩ? Hallelujah. Ũragũranĩri wa maheni. Nĩtũhutĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nguhĩ, no andũ nĩ maragũrĩirwo ũragũri wa maheni. Ngai tũteithie. Na maheni nĩ metĩkagio mũno. 1. Maheni nĩ metĩkagio mũno. 2. Maheni nĩ marĩ ũingĩ wamo, nĩ marĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kĩa maheni. 3. Ũragũranĩri wa maheni nĩ wathĩkagĩrwo mũno. Ũragũranĩri wa maheni nĩ wathĩkagĩrwo mũno. Tũtambe tũkinyie hau. Andũ nĩ brainwashirwo mũno, na andũ aingĩ nĩ mendete mũno kũragũrĩrwo, na andũ aingĩ mũno nĩ mendete kũrathĩrwo. Nĩndamũheire ũhoro wa mũndũ ũmwe mũnene mũno wokĩte thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njathainĩ. Mũtumia akĩingĩra akĩrũgama hau akĩrũgama gũtajĩra, ũrona kĩ? He kĩndũ ũraigua? Tondũ ũrĩa wamũdirectĩte kũrĩ niĩ amwĩrĩte atĩa? Nĩũrona maũndũ macio? Nĩũrona ũrĩa mathainĩ aranjĩkania? Tũngĩmwĩka atĩa? Na andũ aya reke ngwĩre nĩ aritũ, nĩ kũrĩ wokĩte nake tũrute igongona rĩa mũiri wake athire. Kĩmera ithuĩ Ngai witũ ndoraganaga. Ũragũri wa maheni nĩguo andũ mendete na nĩguo andũ makinyagĩra mũno. Na ndimenya andũ aingĩ nĩkĩ gĩtũmaga marogwo nĩ airu ao. We, ũrogetwo nĩ mũiru. Gũtarĩ andũ angĩ arogitiga mũiru wa mũndũ. Na rĩngĩ ũrĩa ũrerwo mũiru waku mũrogire nĩ mũhoi Ngai. We, ũrogagwo nĩ mathainũrũ, ka gũtarĩ andũ angĩ arogi tiga mathainũrũ. Gũtirĩ andũ angĩ hau mĩhianano tiga sister inũrũ. Ndirakĩrega makĩrĩ kuo. No
no gutiri andu angi, gutiri mundu ungi wina roho wa kuragura uraguri wa maheni thini wa family-ini yanyu tiga mutumia ucio urahikire kuu wa brother yaku. We urahikire ira, gutiri mundu ungi uramenyire iyo sister inyu ira ni murogi hindi urahikire, na uramenya nienda gugutigithukania na muthuri guo. Nawe muthuri uramenyire hindi iyo wahikania na miriti mithiru iri ati iyo sister ni murogi, ati kana iyo mamu ni murogi, uramenyire ira. Uraguraniru wa maheni ni witikitio muno tondu na ni urehaga mbara micii. Ngai ni atuteithie na turute kioho-ini giki tondu ni Ngai. Uraguraniri wa maheni uria andu metikitie, Ngai witu ni mwihokeku. Kagutari mundu ungi mukaridei, kwani gutingikorwo kwina karidei ni guku wahika kungikorwo na karidei? Kwani kuri uciaritwo ri your sister ni nyoko kana your brother, your mom ni nyoko hari uciaritwo? Ndangikona uraguraniri wa maheni. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku, matingikorwo na ukaridei wa maheni. Itajira atiriri, niki gitumaga wone o kuninwo? Ndutige kuona kuninwo ndia gwacio na araguri acio na karidei acio ona kumatoria. Bwana asifiwe sana. Tulithinya ibuku ria Ezekieli 13 laini ya 7. Atutana kinya na hau ri ali na ruga witu muriega. Aya masati hau kwendaga ini tigira thini wa riri Ezekieli 35 na nio ngurikia nayo laini ya 8 na mark ni tugathie na mbere nayo. Muthani Jehova oigite atiri, kuona ati Moabi na Seiru moigite atiriri, nyumba ya Juda itarie o ta nduriri iria ingi ciothe. Nyumba ya Juda itarie o ta nyumba iria ingi ciothe ri atiriri, tondu ucio ni ngagithia bururi wa Moabi kigitiri kia matura maguo ma hinya. Niki kiratuma twage kigitiri uthamaki-ini wa Ngai? Turaga kigitiri niki matura-ini bururi-ini? Tondu wa gwitikio ho na uraguri. Ngai ndaragitira ho, Ngai ndaragitira ho wa mihianano ati ni ngagithia bururi wa Moabi kigitiri kia matura maguo ma hinya o maria makitwo muhaka-ini waguo, na ni monagwo ta mari mwihoko wa bururi ucio. Tutikwihoka magongona ari na rithe witu na marimo Bethi Jesimothu na Balimeoni na Kiriathaimu. Ici ni igongona cio hoi wa mihianano, o kigongona na ritwa riakio. Na riri Bethi Jesimothu ni riaritio horo wario ni Jeremia. Kiriathaimu ni riaritio horo wario ni Jeremia. Balimeoni ni aritio horo wario thini wa ibuku ria Samueli. Uguo ari na rithe witu ni turaga kigitiri ni tondu wa kwihoka Ngai ingi, tukaga kigitiri. Twagite kigitiri biu ari na rithe witu ni tondu wa kwihoka Ngai ici, ni tondu wa kwihoka magongona maya. Ndikwenda kwamba gukiria hau muno,
no nĩ ngwenda ũnyite tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa ngai ici cia macera macitarothu iria itũmĩte bũrũri ũinaine, macera macitarothu iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia, na nĩ cia andũ mehokete igatũma twage kĩgitĩri, tugakorwo cioneki iria tũrona nĩ cia tũhũ, nĩ cia macera macitarothu. Bwana asifiwe sana. Na nicio acera iria ciahandĩtwo mũciĩ kwa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ciamurirwo na rĩrĩa ciamomorirwo ũhotani ũgĩũka moko-inĩ ma Gideoni, nĩ tũrabatara kũmomora ngai ici. Nĩ tũrabatara kũmomora magongona maya marĩa marĩ matũũra-inĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ na marĩa marĩ mĩciĩ, na tũtige kũrota iroto cia maheni, na tũtige ũragũri wa maheni. Icio igongona ithatũ nĩ nditũ mũno. Ngai witũ arotũteithia, na nĩ cia andũ metĩkĩtie, nĩ cia andũ mehokete, nĩ cia andũ mainamagĩrĩra. Ngai ici cia acera nĩ cia andũ mainamagĩrĩra, na ngai ya acera ĩrehage thĩna mũciĩ, ĩrehage mĩrimũ mũciĩ, na ĩrehage cioho mũciĩ. No rĩrĩa wamĩmomora, ũtonga ũgoka moko-inĩ maku, hinya wa Ngai ũgoka moko-inĩ maku, ũcamba ũgoka moko-inĩ maku, tondũ ngai ya acera nĩ ĩrĩ guoya, ngai ya Kiriathimu nĩ ĩrĩ guoya. No wamĩthengia, kĩgitĩri kĩa Jehova gĩkoneka, ũhotani wa Ngai ũkonekana. Mũmake haha Ezekieli 25 raini ya 8, tondũ nĩ tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na mũtikanjũrie ndathomete lini, ndathomete tene, maigua? Na ũrĩa ũthomithagia nĩ mũthomu kũngĩretagwo Roho Mũtheru. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa. Ngai cia guoya twehererie bũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ, ona kĩgongona-inĩ. Ngai cia mathĩna na ngai cia gũtũhatĩrĩria cieherie, nĩ tũgũcimomora. Nĩ tũkũgũithia ngai ciothe cia ũragũranĩri wa maheni, twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngai rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya arĩa makinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo makĩandĩkwo mawĩra na makĩiga biacara ciao. Marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre tu Ngai. Indo iria marutaga kĩgongona-inĩ nĩ ciaku cia gũgũtĩithia. Arĩa marutaga makenete na mategũcoka na thutha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndũkanareke arĩa marutaga magĩe na kwĩrira kana na merirwo Mwathani, nĩ tondũ wa maruta marĩa marutaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokie ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tuonane Sunday kũrĩa njatha-inĩ. Bye bye. God bless you. Maraki 3:10 Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi wa kwĩyendera
kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.